This is going to be a historic. Rushini rwa muthenya wa muthia wa gwika kambeni, mutongoria wa ngwataniro ya Kenya Kwanza William Ruto na mutirithia wake Rigathi Gachagua maugite ngwataniro eno iri muharine wa mbere kuhunjia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ kura cierekeire gũikio. We are committed to a peaceful election. We will not contradict our vow to uphold peace. We ask every supporter of Kenya Kwanza across Kenya to conduct themselves peacefully, to vote peacefully, and wait for the results peacefully. Ruto augite thayũ nĩguo gũtũma bũrũri ũhote kwĩhanda thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kũrekererio. We submit to peace, not because we are shy or fearful, but because we understand the need to have an environment to invigorate our ailing economy that needs all of us to fix immediately after the election. Area ya magicokerithia ciĩranĩro cia kũrehe ũthii wa na mbere makĩria honge-inĩ cia ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahoete Akenya gũkeyumĩria na njĩra nene wa kerĩ kiumia gĩũkĩte kũmaikĩria kura. Ndakuoya mweke ũyũ ndĩnyihĩtie na gĩtĩo kĩnene mũno kũria andũ a nyũmba itũ metĩkĩre mahe William Ruto na Rigathi wa Gachagua mweke tutuĩke ndungata cianyu cia kũmũrutĩra wĩra, tũriũkie ũrĩmi witũ, tũriũkie biacara citũ, tũhe andũ a nyũmba itũ kanya ga gũthũkũma. We have come to you where you live, everywhere in our country. We have listened to you and heard you very, very clearly. We know your hopes, your anxieties, and we also know your fears. We assure you that we are not about to let you down. Mahingũrire mũthenya na kwarĩria andĩki a mohoro marũmanĩrĩria na kwarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo makĩheana ciĩranĩro ciao rĩa mũthia. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaũra.